ukirora mutumia muthaka atumia maroraga personality atumia maroraga character tondu mutumia ni mundu emotional bata muno na kuigua maundu maria make ena bata namo ni mararumbuyo gukira maria arona no anyitora ndauga atumia matire bata muno na kiri arona ta kuigua kiu thiini wake araigua kipunguite ni kireyurira okahe mundurume uyu no arume turaga thaka nikio igwaga mutumia angihitukira handu hari arume na muno ta garacini tondu rathiete garacini nyonaga uria arume hau mekaga mutumia ahituke wega uguo mutumia umbetwo ni Ngai wega atari na ihenya uiguaga othe matiga uria megwikaga hakuhi amwe magwirwo ni njeki akirwo ni aria angi wahitukwo nimagegania maya ma Jehova marahituka mutio ni oriru uyu ni oriru ni Jehova urutite wira uyu tondu mundurume akenagio ni kiu arona no mutumia ndakenagio ni kiu arona ta kiu githiinie waku gitaroneka nikio wonaga mutumia no ateki ithe inene muno na akone arakwenda agigakumbukira aumokanie akwire ni arakwenda tondu aracaria kiu githiinie waku atarona mutumia akenagio ni kuigwa mundurume ni mundu faithful ni mundu ati ona mwendana nake ndukuhana andu aria makoragwo netirie kiri araria na ni areheirwo mukawa-ini ni wita no arapeku amen netirie kiri akuria kihaha metha-ini ni areheirwo na giciko ni kuhora kirahora no menu-ini no araguria page ukarigwo niki kingi aretha na kiria kwendaga ki metha-ini faithfulness mutumia ni akenaga mundurume araigwa na maki akaiguithika ngoro yake yothe ĩ harĩ niĩ nĩiganĩire na wendo wakwa na ũthaka wakwa maũndũ macio ma thĩinĩ inborn macio matumaga atumia maigue maiganĩire mena mũndũrũme na ithuĩ twĩciragia toreugaga arũme angĩ makiuga atĩ atumia no mbia mendaga atumia angĩ matirĩ na bata na mbia in fact thĩna ũngĩ ona nĩguo mũnene mũno ũgũmĩire arũme nĩ gũkorwo atumia a ũmũthĩ nĩ very empowered mena gĩthomo kĩnene kũrĩ arũme mena mbia nyingĩ kũrĩ arũme mena positions very high gũkĩra arũme thĩinĩ wa society kũrĩa gwitũ Njoro ndĩrakorire MP wakwa nĩ mũtumia MCA wakwa etagwo Wanjohi nĩ mũndũrũme women rep wakwa kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ mũtumia MP wakwa etagwo Kathambi nĩ mũtumia women rep nĩ mũtumia senator nĩ mũtumia governor nĩ mũtumia the county of women na reke ngwire arume nĩ maiguaga me threatened muno riria maigua atumia manjia gutuika empowered riria watuika ati mutumia waku arahingũrĩrwo mũrango agĩthiĩ kaundu kau arume nĩ magetigĩrĩte muno riria gwatuika rũcinĩ gwakia nĩ ngwĩra Joyce anjikie merĩ njĩkĩre ngari maguta nguthũke handũ ngwendaga uhoro ucio nĩ ũthĩnagia arume muno na nĩ mokĩrora mũmbĩre wa mũndũrũme ombĩtwo provider aheage mutumia ũgĩa kũrĩa ombĩtwo mũmenyagĩrĩre ombĩtwo mũheage mwerekera nikio kwĩragwo the man is the head of the family na nĩ kwenda kũrũnga kiugo gĩtũrĩte kĩarĩtio nĩ andũ kĩmahĩtia muno atĩ akorwo mũndũrũme nĩwe mũtweri mwarimũ mũcio atĩ moigaga mũtumia nĩwe kĩ ngingo eni na nĩ mahĩtia moru muno angĩkorwo mũndũrũme nĩwe mũtweri mutumia nĩ ngingo rĩ mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe no mutumia nĩ ngingo mũndũrũme nĩ mũtwe mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe no na mwatuĩka kĩndũ kĩmwe ũguo mũndũrũme nĩ mũtwe mutumia nĩ the rest of the body mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe kuma ngingo gũcoka na thĩ nĩguo mutumia na gĩthweri gĩtagwo kiwiliwili ona kiwiliwili kama mwanamume ndiye kichwa basi mama naye ndiye kiwiliwili cha mwili huo Kiswahili sanifu twakimanya lugha ndio hiyo leo ndio sio mwalimu mũcio andũ nĩ matwerete mahĩtĩtie mũno kuga mutumia nĩ ngingo mutumia ti ngingo mutumia nĩ mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe moko magũrũ gĩthũri gũikũrũka ũguo nginya magũrũ na rũnyarĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũtuĩke complete na rĩrĩa mutumia erwo nĩwe ngingo nĩkĩ atumia aingĩ maiguaga ta matarĩ na role nene ya gũplay tondũ wĩra wake ũkĩrĩ ngingo gũsupport mũtwe no mutumia nĩ wa bata mũno tondũ nĩwe the rest of the body responsibility iria nyingĩ cia mũciĩ ũcio ikoragwo i mũndũrũme mũtwe tondũ nĩwe cioneki cia mũciĩ ũcio nĩwe maitho nĩwe nginya ũrĩnungĩra nĩwe sense ya mũciĩ ũcio nĩwe rũrĩmĩ nĩwe kanua kwaria wakiri wa mũciĩ ũcio nĩwe matũ hakiri i mũtwe-inĩ ũcio yes nasema akili ni nywele kila mtu ana zake
Yes. Ni ndo cio ri mundu me wira muingi muno no ta rawone riu ninge kuma mutweri gucoka na thi wone mawira maguria me maingi akirekio mugimo mutagirwo kugiana na atumia horo wa irio akire thiini wa the rest of the body. Yes, horo wa irio ni the rest of the body igathie nda igathio. Nona nikio koraga micii mingi atumia nio maguraga irio. No ni ndirakoria mucii umwe mundu me nio guraga irio. Na ndiraigua ri very interesting. Muthuri ucio nio guraga irio akiinuka. Yes. Na inukaga tene nigetha agure gitunguru na nyanya. Iria ingi ndaiguire ta ngutheka tondu indo icio ni rira Joyce andumaga no nginya ndiganirwo ni kimwe gia cio tondu ti wira wakwa. Yes. Angihitia ndumira ka message na kuu anjire njukira na indo ici mano ndiriganirwo ni indo imwe na ringi ndiganirwo ni kira kiuma kia bata muno tondu ni wira wake. Nikio we nduhuraga nguo mutumia waku eho ni wira wake kuhura nguo. Ni ngoraga kinya Joyce anduteire nguo tondu nie ndahota kumachithia ringi black na red. No Joyce niyo ino etwaranaga neno ngakora cigite hau na ndimwihokeire the rest of the body. You see, riu ni ndo cio mwarimu muce ni ndo wa bata muno mundu kumenya role yake tondu arume ingi meciragia atumia maroraga maundu macio turario horo wa very physical. No atumia ni mari bata muno na kiuge thiini waku gitaronekana. Na nikio haro nene muno na atumia na athuri ndakwira athuri aingi aria maroragio maraugire ati thina uria munene muno wao ni mutumia uyu ahikirie. Atu arume ne magikwiraga taru gutagiri atumia ri umarayo ngiumaku. Mundu mwa kuri uguo nakona tari sonete nginya muico. No reke ngwire ni kwaremire guikarika matari kuo. Uguo ni mundu amenya uria guikara na wake na iganire na wake. Muigai wa Njoroge arauga ati hehania na ciaku ona cia heha icio ingi ni ndoge. Na mundu me wa muthi arerutaniria muno na maundu face kwa kariganirwo thiini wake kwina indo irabatarania. Reke ngwire thina ukindira koria munene muno gumeire arume ne indo cietagwo unrealistic expectations from their wives. Mutumia waku agagucetera ngerwa nene muno utangiruga nginya wina muti ngere ria twitaga pole vault iria rugagwo na muti agakuigira ko iguru ndirigete kuigwa mutumia umwe mena muthuriwe tondu gakari kao ni kanini mathiete oguo na farari mahitukwo ni makari maya manyu mari magukuri gigoka kigambite vua kihitukaga nginya ukarigwo ni kikiwa kuwe ume fara ati mutumia wake amwiraga no akiona ngari cia rume ni wona ngari cia rume ndonya kamwira ile ndamiona ni ahituka ni agithie yo makona kamucie mutumia kamworotera inene cie ya rume magathie makona kimugunda kinene kirime wega kiirigire no akiona mugunda wa mundu rume na mundu rume ucio ri neiguire rimwe challenge akirigwo mutumia wakwa akamwika ati amenye o uguo ndinogeretie ona gakari gaka gaitwo na ge kanini ndio mundu rume kanyomba gaitwo o uguo gatarie no ka mundu rume kamugunda gaitwo na gatari kanene no ka mundu rume magithire rimwe gucera Mombasa mali gucera Mombasa no amenya kuria beach ni andu mehumbaga uria mekwenda mehumbaga 10% 90% ihumbira ni kindu 90 ile o uguo 90 no magithie muthuri onaga maguru tondu ni kuria beach ni nake akemenya ni kwiriria akimurega no akiona kuguru kwa mundu wanja kuguru kwa mundu wanja magathia makona na goko gwetagwo indo Githurai tikayole ni Githurai aya magakiona ningi akamwira ni wakiona indo cia atumia Githurai makona Githuri nikio Githurai dioi magakiona Githuri kinene wega akerwo no akiona Githuri kia mundu wanja ucio mutumia ucio ni ecokerire muno macoka rumu hwaini mutumia akimuria ati niki gutumaga o tuona andu mena njega na kuguka njira maguru matumia Githuri gia atumia wagita Githurai gia atumia o kindu mona akamwira uguo muthuri akimwira atiriri tondu uria nduragwo riria twitukagwo ni ngari nene ukanjira icio nicio ngari cia rume twakora kamucie kene gake wega na micie yothe ndingikiiganana muthuri murata witu na haha kahasukari arakeirwo nyumba nene muno wara mucicio nawe okona ikweli riu aratake magitwa kira hau makauga ati mucie ya rume riu ni teno ri iyo kineo turakite mbere tondu kuri makire mbere miakire eno mieru ya flat roof itano kari tungiuga niki kiu twina kio. You see mathina maria mena rume unrealistic expectations no akiona cukuru iria ciana cia rume ithomagira ici cia no go cukuru ici muciari etagwo client muciari etagwo client group of schools
na nä kå rä cukuru ici ciätagwo polling station rä u niä nake ndico twathomeire cukuru cio ciätagwo polling station Gĩcobo primary school and polling station na reke ngwĩre rä u mũtumia akonagia mũthuriwe no akĩonaga cukuru kũrĩa arũme mathomithagĩria ciana those unrealistic cioneki icio itangĩkinyanĩra atumia mendaga arũme makinyanĩre nĩ itũmaga mũndũrũme eyage ho mũno nake iguaga piũ ndakĩrĩ ho nĩ ũndũ ũcio mũtumia nĩ wega kũigĩra mũthuri waku ngerwa na ũmũtware gradually tondũ ngerwa rĩrĩa ciothe irũgagwo tũtianjagia na ngerwa ĩrĩa ya igũrũ mũno twanjagia na ĩrĩa ya thĩ biũ andũ othe magũka marũgĩte mahĩtũkĩte ahĩtũkĩo tũkambambatia na inji ĩmwe magoka marũgĩte nginya tũrĩkinya handũ mathiĩ magĩtunjagwo tondũ nĩwaremwo nĩ namba 5 andũ atatũ marũga 5 mekĩrĩrwo 6 ũmwe aremwo erĩ marũge nginya ũrĩa ũrĩtigwo igũrũ no tũtingĩhota hĩndĩ ciothe gũtũũra twĩkĩranagĩra ngerwa itangĩrũgĩka maũndũ macio nĩ matũmaga arũme meyage mũno kũiguaga hĩndĩ ciothe ndũgĩkinyanĩire tondũ ndwakĩte nyũmba ta ya mũcwe ndũkĩrĩ mũkinyanĩru ciana ciaku itirathomera cukuru ta ciana cia neighbor atumia matũraga ũguo mendaga kuonia mũndũrũme ndũrĩ mũkinyanĩru wakinya harĩa ho ũkonio ningĩ titokinyanĩire mũtumia waku no tũrĩa kwĩraga kamenya wĩ mũndũrũme twagĩa gwitũ kamenya wĩ mũndũrũme twagĩa gwitũ tiga gwĩtotoraga tarĩ mũceraga na akata na wandaro na mainũkaga kwao wĩtaga ũ gatagatĩ-inĩ kao andũ marainũka kwao we ũgathiĩ gwa gũkombora mũndũrũme ũcio agakĩaga ho mũno rĩrĩa gaka rĩ ere mũtumia nĩ wakĩona ndĩ mũndũrũme ta arũme arĩa angĩ nĩ ndĩragwakĩire rĩ nĩ ũrakire nyũmba itũ ya gũikara rĩrĩa arũme arĩa angĩ marambatia buratinya nyũmba ya ngoroba 10 igua ningĩ ngerwa ĩrĩa kũigĩra tene ndũrarĩ mũndũrũme mũtikaraga kwanyu rĩu ningĩ waka mũikarage kwanyu arũme arĩa angĩ maraka nyũmba cia ngoroba 10 we nĩ hĩndĩ ũraka yaku agakuonia ningĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra nĩkĩ arũme matũũraga hĩndĩ ciothe me mbara-inĩ matũũraga kĩgiginyano-inĩ tondũ wa nyamũ icio ciĩtagwo unrealistic expectations ũkĩrĩkia gũtwara mwana hai no tuĩke nĩ ũrehire mwana wega ndũrĩ kĩndũ ũtigĩtie ũkaumĩrĩrwo na kĩũndũ kĩngĩ na manya mũthee no arakũra aitiga rĩrĩa mwathire kuona thoguo mũkiuga nĩ mũgacoka mũtirĩ mwacoka nĩ mĩaka 20 naka nĩ 20 wĩcirĩtie gũkũrĩra makobi agĩtwĩraga nĩ wega nĩ kũrĩhĩra mwana bithi rĩ agakũrikania ndũrĩ waracia ningĩ ũkanjia nditi ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ hĩndĩ ĩyo mwana ũngĩ nake ningĩ na ingĩra hai nĩma maũndũ macio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka but gradually ũcio nĩ thĩna ũmũgũmĩire arũme gũtũũra maigagĩrwo ngerwa igũrũ gũkĩra harĩa mangĩrũga nĩ atumia ao na nĩkĩ arũme aingĩ maroigire thĩna ũrĩa mũnene makoragwo nao thĩna yothe gũkĩra marĩa mangĩ atĩ nĩ atumia ao ona ndanyita kĩrĩa gĩtũmaga makue mbere rĩu hau nĩ warĩkia rĩu tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere mũndũrũme handũ haceke kwĩ rũrenda 700WP ino nĩ ndawa ya gũkunĩkĩria mĩmera yaku na ĩkahũrana na nyeki ĩrĩa ĩkũranĩire na mĩmera yaku o ũndũ ũmwe na ria rĩrĩa rĩkoragwo na mathangũ mariĩ thĩinĩ wa waru ciaku na karati na nĩ icagũranagia mĩmera na ria koguo ndũgetigĩre kũhuhĩrĩria tukania ngiramu 15 cia Turelo 700WP na lita 20 cia maĩ Turelo 700WP ĩronekana na ithimi cia ngiramu 50 igana rĩmwe magana 250 magana 5 na kilo 1 hũrĩra mũtaaramu Samson Mũrĩki kugerera 0725504039 kwamũkĩra rwĩmbo karũgano rwa Karomwa ũrathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hihinya star 860 star 280 hash kwamũkĩra rwĩmbo karũgano rwa Karomwa ũrathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hihinya star 860 star 280 hash nĩ timu 24 thikũ nĩ 28 cia mwago mũtheri thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON 2024 njorua cia kagi cirĩ ngumo Afrika na thĩ yothe ta Mo Salah, Sadio Mane from Senegal, Riyad Mahrez na angĩ aingĩ othe marĩ bũrũri-inĩ wa Ivory Coast makĩenda kuonania wara icoka na ũhĩgĩrĩru wa mũthako ũyũ wĩ ngumo wa mũbira wa magũrũ
Mwakoyo ndihaha nawe gutigirira ndunahitũkwo nĩ mwago kuma tarĩki 13 Januari nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngucanio ici tarĩki 11 Februari Mwakoyo. Njĩta the Super Lady Mugure wa Karũirũ ngĩkũrehera AFCON 2024. Kwa mukira ngima ikwenda wira kuwa tukira uko no kuruga pesa wa ngima kora ya rusana na atumia ari ange ndi ndikira hito kone mahinda ndongemenya ndiko na mutu no gutinda haha mutu waki mutu uretwo yetu plus premium kuma kure kwa Uwezo Maize Millers akiu ni otakiumagara wira kuno gutinda okegezana na ngoko na ng'ombe okoria urunya pesa ini ubagare ubagare pesa ndikagure ke uthigo na ngoro pakiti cigana igere guthoko kiugaga yetu plus premium guthoko kiugaga guthoko kariganirwo yetu plus premium ongerera yetu plus premium oka ini uyetie nguthi ya mutu wa ngima wa Uwezo Maize Millers ni makureheire mutu ungi mweru wa premium uretwa yetu plus premium na Uwezo Maize Millers, seal of quality. Wa Kamau Yo uhoro wa rũcinĩ ndĩ mwega Mwangi. na nĩkĩ woneka ta ũtarĩ mũkenu? Ingĩkorwo atĩa ndĩ mũkenu Mwangi, na mũirĩtu wakwa nĩ arahĩtũkire kĩgeranio na aretwo thukuru wa National na ndirĩ na mbeca ona ndiũĩ gwĩka atĩa. Wa Kamau wĩna ng'ombe 3 cia iria, icio nĩ ibatiĩ gũkũhe mbeca cia gũtwara mwana waku thukuru. Atĩrĩrĩ, ng'ombe ciaku irutaga iria rita cigana o mũthenya? Irutaga rita 3 tu. Rĩu icio ibatiĩ gũkũhe rita 70 na rita ĩmwe nĩ ciringi 60. Ici akĩrĩ mbeca theri. Uheaga ng'ombe ciaku ndume ĩrĩkũ? Rĩrĩa ndona mbeca njĩtaga veterinary ahere ndume, no rĩrĩa itarĩ ngahũthĩra ici cia kawaida. Hau nĩho ũkĩgũagĩra kĩgeranio. Mbegũ njega nĩ cia kuma gwa Kenya Animal Genetic Resources Center KAGRIC, arĩa makoragwo kũrĩa Kabete. Ndũgathĩnĩke ta wa Kamau. Rĩrĩa rĩothe weciria kũhe ng'ombe ciaku mbegũ, wĩcirie Kenya Animal Genetic Resources Center. Kenya Animal Genetic Resources Center KAGRIC, kwa maziwa tele. Thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 24 igĩthi kwĩhanda thaa ithatũ nĩ ũyũ ngĩgwĩtĩra ciringi 500,000 nuthu mirioni. Ici nĩ mbia ũngĩkorwo mathĩna maku nĩ ta makĩnyiha, ici ũngĩciamũkĩra ũrĩ mũndũrũme mũtumia harĩa arakwĩraga nĩ ũgũkorwo waikaikia kamũira agakwĩra kĩũndũ akauma na akaubuthũra kĩũndũ kĩngĩ, nĩ ũgũkorwo at least weongerera mĩaka 2 ũguo ya ũtũũro. Na igũrũ rĩa ũguo hakĩrĩ na ningĩ ciringi ingĩ mirioni 2. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ kwa mirioni 3 na gũtirĩ mũthenya ũngĩ ta ũyũ ũgũkorwo ũkĩona mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Nduohe mweke ũyũ uge February ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na ciringi mirioni ici 3. Cia mbere 500,000 nĩ ithire kũrĩa Amboni na mũthuri wĩtagwo Mũkĩma. Nĩ njũĩ andũ othe a Amboni kũrĩa nĩ Kĩeni mwena wa Nyĩrĩ nĩ mũkorirwo mũkĩamũkĩra, nĩ mũkorirwo mũkĩmũmenya mũthuri ũgwĩtwo Mũkĩma. Na by the way njũrie hitonga ici 500,000 igũka hanyu, wonage your neighbor nĩwe wahotana na ndũnageria mũtumia, ndwahota kũigua mũtumia nĩwe wahotana na nĩ ũregire kũgeria. Ewe mbeũ njĩthĩ ndwahota kũigua mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ta mũirĩtu ũrĩa ũrahotanire wa mĩaka 26 ndiramwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩwe wahotana na ndũnageria, na mũirĩtu ũcio nĩwe wahotanire weekend ĩyo ĩrathirie na nĩwe ũyũ. Ucio niwe urahotanire weekend ĩyo ĩrathirire mirioni 2 ikuhotanwo no ndwahota gũkora ikuhotanwo mathaa maya. Kĩoe rĩu thimũ yaku uingire harĩ paybill number, we ũrĩ wageria no ũtarĩ wageria. Nĩ andũ aingĩ mũndũ anageria rita rĩmwe na akahotana na ndarĩ ageria rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkĩma ndinaririkana kũmũria kana nĩ arĩ ageria rĩngĩ. Rĩu tondũ ciatigara ndagĩka 22 uga nuthu mirioni nĩ ciaku, na wahetia nuthu mirioni wĩna ciringi mirioni 2. Ingĩra thĩinĩ wa paybill number oro ĩno 1667711 account Inoro. Kuma hau ĩrangai akũrathimĩre ciringi mirioni 2 kana 500,000 kana cierĩ.
wona wahotana ciringi mirioni 2 ni wega ngwire ni ngukorwo ngicera nginya kurio ri ndukamake kana wi Mambatha kana wi Eldoret kana wi ku no ni nguka toguo muhotani wa mbere arĩire ciringi 500 ari Amboni Nyeri korwo ni wihotanire mirioni 2 nakuo Amboni ni ingithire maundu ngaikwira ni mega ndungihotana utageretie duwe thimu yaku paybill number 667711 account Inoro mathina macio ni maingira na wega ni ndaigua wega muno tondu ni magukoragwo kirwo atiriri ni urona ngania ni arekire waja norerwo mundu uria uwi wega no ria ringi murigainie na wewe witaga mundu rumetha burigani ona tukiuragio mundu rume namba cigana tae handu arume maheagirwo namba nduna maundu macio mothe ri matumaga muturire okiagire aratakwa ni makoretwo magamena mathina muno kiumia kiu mutumia twathomithagia nake cukuru uria ndathomithirie wa muico witagwo Shepherd Junior School haria Buruburu etagwo Angeli Mwaura twamwitaga wa Mwaura ni atigitwo ni muthuri wake ahurukire muthenya wa Sunday hwaini makirorera kiririmbi meroreire kiririmbi tondu ni metete siasa ri mutumia akirigwo niki muthuri wakwa muthi atararia muthuri ucio etagwo Johnson Mwaura wa Kimani wa haria Raini haria Gewa kwa Maiko kwa bare ya Pius niko muthuri ucio imite no muthuri ucio atimakirorera kiririmbi muthuri agikoma na akirigoya mutumia akirigwo niki muthuri ahotwo guo ni gatoro akiendelea kwirorera kiririmbi riria giathirire ri mutumia akigira tuirio akirehe akigeria gukiria muthuri akigeria kumukiria makimutwara thibitari kwa Maiko ndagitari amurora ri akiona ngo ni muhuruku no ndikumera akimera Maiko ruke KU magigithie KU makinya kuo maikiro ni ndagitari uria guthire na mbere tukamuhurukia Monday muthuri ugwitwo Johnson Mwaura wa Kimani na ugo niguo gukiri na ni kuria Monday o hau ni jirani ya PM Squared hao no hau ugo ha Maiko na no maundu makire maiki mwalimu mucio thina ngi uria ugomeire arumeri ni kindu gitagwo kuremwo ni kwiyaria ni arume ingi muno mwalimu mucio makuaga na ndamenywo thina wake umaki arume ingi muno mwalimu mucio ni mari mathina no we wiki oi thina wake ona mukado ndari amwira ucio niguo tiganu uria munene wa arume na atumia ati atumia ni moi kwaria mathina mao kuri ari angi na maticonokaga matimaidaga mwamenya mugwika atia ni oi no muguceneneka ni mukuona njeru cia guthie kuhoya cai no ndamaidaga so as long as ni mukomoe solution ya thina wake no arume mwalimu mucio no tukorwo tumiranitie ngoro nawe toria twi ndugu no tutigane nawe wina gathina ingiguteithia o haria wanjirira wina thina no tutigane nawe na twi ndugu na wina gathina gaku no le mundu kunjira uthie na thina waku nikio igwaga arume ingi mageraga mutumia ngero na ciana agacoka akegera we mwene gutiuraga naguo ni mundu wi nomo adanomo circumstances andu matithiaga makiuraga gari angi kuraganaga mundu either toria thigari kiuraga mikora kana mundu already meciria make me marwaru na ngwire mwalimu mucio meciria ni marwaraga o toria ciega ingi ciothe cia mwiri irwaraga tutionaga rebani gucemania na mundu wina kuguru kumwe uratucuuka na muti mundu wina wonje wa kuguru tutionaga ri thina gwetanio na mundu wina ritho rimwe tutionaga ri thina gwetanio na mundu utonaga na mundu fufu no ni tuli thina gwetanio na mundu wina thina wa meciria counseling ina riu njikite injirite meciria ni takiga kingi o giothe kia mwiri na no kigie na wathe andu acio twitaga aguruki tukionaga andu acio tatutangienda gwetanio nao andu acio ni thina wa meciria ni kiga gitagwo meciria kirwaru na andu acio mabataraga uteithio o tandu ari angi ndikana mwalimu mucio ni ui ati andu ingi thina wa meciria mangitwarwo magare mathondekwo andu ingi acio ni mahonaga na agacoka wira-ini wake no riu andu ingi ni undu uria tuonaga mundu orora meciria tugatha ni aguruka ni korogwo ni roho muru tukamatiganiria atumia ni meyaragia mundu rumeno agiugo agione gathina kani eyaririe nginya hakiri thuke ugo tuga hakiri ni kiga kia mwiri kingithuka ndukana thekerere mundu wa muona muguruki tiga kuonia mundu ucio tora mwitigira
mundu ucio ngimuhe kindu gia kuria no ekuria mundu ucio ngimuhe uteithio no eguteithika no andu aingi andu acio tumatiganagĩria marora meciria tondu wa tukiuga script ĩrĩa tukoragwo nayo ya mundu athuka meciria ati ni korogwo ni kirumi na yundu ingi ta icio no meciria no marware o uria kiga kingi o giothe kia mwiri kingirwara na tutionaga ari thoni gwitanio na andu acio marwarite icigo ingi cia mwiri. He muthuri munata wakwa muno witagwo twitaga Mwaniki. Mr. Mwaniki ni chairman wa Kahawa Sukari yothe na Mr. Mwaniki mutumia ake ni akoretwo diagnosed gukorwo ena cancer ya nyondo na ni tugathie kumwikira harambe haria St. Peters Kahawa Sukari mweri 11 nayo ni Sunday iri ingi thaa 8 tuma kanitha. Mr. Mwaniki ni wega kumenya ni tugagu support muno tondu onawe urabatara o guteithio ni andu ingi muno makiri mitambo-ini na ni makenete muno. Njitikiria njuge mwarimu mucio ati thina ungi wa rume ni tori horo wakwa wa kwiyaria mundu mega kuona gathina gake ndari mundu ekwira ona agakuona gathiri gake na reke ngwire muthungu oigite a problem shared is halfway solved na niki atumia ingi maturaga kuri arume tondu ni mearagia mathina mao. Mutumia athiaga kera agathiaga agaikara grupu-ini mathie grupu to bia marutaga mathie gitati ona guteithania ni mateithanagia. Mutumia akarorwo ni ciari ndi akerwo ai wa Kanyori ona haria wa Kanori hindi no amaiki uramwira umuthi giki gikundi nduri kuo meciria maku matiri guku turatheka tukeng'aurira no gutumia utumitie hau ta buraithi ndotu ndunging'athuka nake akorio niki akauga nie ndio no ndungituma theke niki akauga ndirathekio niki na kirokire hwaĩ thaa 8 waigua kirokire hwaĩ mwarimu mucwe umenye ti kirori ne mathuri rokire hwaĩ thaa 8 na rio retwo kirokire 8 hindi yo rauga kirokire 8 na ndaratumũka rĩ ciarĩ thĩ akamwĩra kanioro ndũgũtheka tondu kirokire 8 wakwa thire thikũ 3 njũĩ kũrĩa arĩ na nĩahoretie thimũ ndĩrarĩa na nganyua ndigũtuĩka Jesu ngwĩre mũndũ Jesu nowe watukwĩrĩire niĩ ndĩratheka na ngarĩa na nganyua no thikũ 3 njũĩ kũrĩa arĩ na niĩ ndĩrarĩa na nganyua na ahoretie nginya thimũ no so long as nĩndĩrona nĩaramĩgwatia thaa 8 cia ũtukũ agathoma messages niĩ ndirĩ na thĩna nake nĩakainũka nĩ kũrĩ umĩte agĩthiĩ kũu athire kairĩtu kauga koria haya thikũ 3 na nĩguo ũratheka na niĩ no hwaĩ kĩrokire thaa 8 Ngai wa muoyo ona ningĩ na korimũ mutumia kanjia guthii na mbere na mukenere wake. You see atumia ni mateithanagia ni meyaragia ni arume igana mukathire wiki 2 thiru na ndoe kuri ari na ndare mundu arariria ndare mundu arere na thina naguo mukaniorite arathio mukawa-ini agete ingathi rucini na akahurirwo na matumbi meri na akauga makoro me macho na akagura ikombe 3 cia ndubia agacoka akoima kahora akoimaga ndare mundu angira nari aheo teithio niki arume ingi makuaga na ihenya tondu wa mathina maria makoragwo namo. You heap a lot of pressure in yourselves na gutire gwa kurekereria tani urithie nginya uhiki ta maria tuguthio muthi kwirwo atumia kaitoine mugithi maimira gothe nginya wina mukwanju nginya orathua othe mokaga hau thio kageria wiri arume moke thĩinĩ wa arume 200 aria mari uhiki kumiraga arume 20 na mwene kugirio ni atumia ao ndio kajambithie ndio tu kajambithie ndio uria uinaga ndio kajambithie umira kajambithie muthuri agakirerero hau ndekwenda haro ona akiguaga ni akwenda entertainment akiguaga ni akwenda nake gwikenera. Nitirakorire mwarimu mucwe ati arume aingi morire njohi-ini ti undu wa kwenda ni gwiciria no mone kinini kia mathina mao kuu na ni maheni. Ni wega muno riu hau tugicokereria ni hau harume gukorwo makiurira njohi-ini riu ndiona ni hindi thaa 3 yatigaria ndagika 12 Fidelis Wang'ang'ari mohoro arathie na mbere na gutumathira na mamwe mamo ni ati arutani anene kurio maneane mutaratara wa uria makoretwo magitia marihi ma bithi. Thirikari kurio yanirire ngero cia kwiyuraga togwati wa kibururi na ikari aitura ria mukogondo kuu ni mwena wa Laikipia kugunika na tabarira ya mai macio na mangi maingi
nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 3 ĩrĩa rĩu yatigaria ndagĩka 11 na Fidelis Wang'ang'a. Nĩndĩrona mathaa no marathiĩ rĩu ciatigara ndagĩka 10 nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 500,000 ciringi nuthu milioni, tondũ ũmũthĩ nĩ kwa milioni 3. 500,000 cia mbere nĩ neanĩte, 500,000 cia kerĩ nacio rĩu nĩcio ngirie gwĩtanĩra 500,000 nuthu milioni. Na wona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ngwĩtĩre ciringi milioni 2. Koguo gũgũthiĩ atĩa? Ũkuoya thimũ yaku na ihenya nĩgetha ũtege na mĩthece ĩrĩ, ũingĩre harĩ paybill number oro 1 account Inoro. Ũkuoya thimũ yaku oro rĩu ũingĩre harĩ paybill number 667711 account Inoro, ciringi nĩ 100, ũkĩmenyaga atĩ wona ciĩhanda wega thaa 3 hau nĩ ũrehotanĩra ciringi nuthu milioni 2 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Good morning. Atĩ arume nĩ moragĩra mũcuba-inĩ. Nĩ moragĩra mũno mũcuba-inĩ, magĩciria nĩ mekuona ũteithio kũu tondũ wa mathĩna marĩa akĩrĩ namo maingĩ. Na agagĩciria orĩra mũcuba-inĩ mathĩna make nĩ megũthira. No reke ngwĩre kũu nĩ kĩu no kĩhoreria. Nĩ ta ũrĩa mũndũ ugaga nĩ ararĩo nĩ mũtwe akanyua ndawa cia ruo. Thĩna waku nduma ruo o rũu, he harĩa thĩna ũcio umĩte. Na nĩkĩo mũndũ eragwo ũngĩrĩo nĩ mũtwe thikũ 2-3, if the pain persists, no ũranyua ndawa ici no ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Tondũ wona ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra thĩna ũcio ũratũma ũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũrĩkũ. No gũkorwo nĩ ga pressure karagũcema, no gũkorwo nĩ wĩna ka depression, no gũkorwo wĩna ga stress, tũthĩna twa mĩthemba ĩyo na tũkĩrĩ tũingĩ twa rũme. No rĩu arũme aingĩ meciragia gũthiĩ kũnyua-rĩ atĩ nĩguo kũmũriganĩria mathĩna make. Nĩkĩo ũkoraga nginya thaa 11 rũcinĩ ũgakora ngari-rĩ o mbainĩ ipakĩtwo hau nja. Mũtumia wa mũthuri ũcio-rĩ areciria mũrũme rumu na maraya, tondũ nĩguo magĩtagwo atumia acio angĩ. Ũyũ ũngĩona thaa icio ma arĩ rumu na maraya, no mũndũrũme ũyũ araire kĩrabu tondũ nĩ mathĩna make arageria kũrĩra. No marĩrĩa rĩrĩ ũkwo agĩkora mathĩna make maingĩhĩte kwĩ harĩa aratigĩte, tondũ ona mbeca imwe iria araire akĩnyua-rĩ nĩcio cingiuma kĩhonia gĩa thĩna wake. Akerwo maita merĩ matatũ nĩ mũtumia anga akaimagara agathiĩ akauga reke nginya merĩ, agathiĩ kĩrabu. Ũndũ ũcio ndũngĩnina thĩna wake. Na nĩkĩo arona twĩna thĩna mũnene mũno wa njohi, mwarimũ mũcio, tondũ arũme aingĩ mecirĩtie kũrĩra njohi-inĩ no kũnine mathĩna mao. Ũkoraga thĩna waku nĩ kuongerereka tondũ o hau ũrarĩ warĩũkwo ũrĩũkora oho. Akorwo nĩ renti ũtekũrĩhĩte warĩũkwo ũrĩkora thirĩ wa nyũmba ũrĩ oho. Akorwo nĩ ciana ũtakũrĩhĩire thithi warĩũkwo ũrĩkora ona rĩu ndũrĩhĩte. Thĩna waku ndũthirĩte. Akorwo ũkwĩhagĩrĩra mama tondũ nĩ mũnegenanirie mũno, ona warĩũkwo mama arĩ oho. Na kĩrĩa mũkũnegenanagĩria gĩtinehera kĩrĩ oho. Mũrĩbatara kwarĩrĩria thĩna ũcio. Na nĩndĩramakire mũno mũcwe tondũ ũrakora nginya rũcinĩ arũme marokeire njohi rũcinĩ. Ndakwĩra twĩna thĩna wa njohi. Njohi ĩno ndĩrakorire ĩrahũranwo nayo nginya nĩ mũtumia wa deputy president Pastor Dorcas warĩ Gathũ wa Gachagua. Mena wa Mũratha manjĩtie initiative ya kũhũrana na njohi ici. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũtuĩkire thĩna mũnene mũno harĩ arũme aitũ. Mũthenya ũmwe ndĩrathire thaa 5 gũcerera mũndũ mũrata wakwa. Mandĩrakorire marĩ arũme 5 karumu. Ndatonya gwake nyũmba, mũtumia arakenyamũkĩra, ndĩratonya nyũmba, ndĩraheo gacai, mũthuri aroka aranjĩra nĩtuonire warũgamia ngari, tũiga wambe ũkĩhurũke. Rĩu ndakiuga ngĩkũgĩre ngũtware harĩa athuri marĩ. Thaa 5
cia rucini marira ndathire hari athuri mari ndakorire othe o mundu anyitiriire ruhia rwa muratina muthuri ucio murata wakwa akimuria atiriri niki getuma unjite kundu guku tondu na inyuothe ni njohi muranyua ri wanjitira kihaha kijire ni athuri amanjira ukio mageithie na matikire na uru muthuri umwe hau utari thoni na rubutu ri ni akugeria kuga njikirirwo ruhia ngimoya atiriri ke muthuri une amakinyara ate ayo na haria akinjira tondu ithuĩ ciamani witũ gũkũ ri anga wa mwaki ũyũ witũ ri ona nĩ mũkũrinũ ona atuĩkaga nĩ bishop ngĩmwĩra rĩu bishop ũcio nĩ niĩ anyua wathondekire akũrinũ othe nĩ manyuaga ngĩmwĩra rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ caitani ĩno ĩtagwo njohi mwarokera tondu rĩu nĩ thaa 5 na nĩ mwarokera kũnyua njohi ri mũrĩ thũkũma ri no mũkorwo mwĩ mawocimani mũgĩkorwo mũthũkũmaga ũtukũ akĩgoci wa Waimĩri arĩa ndĩronire nginya irui mararathima na njohi ri njohi ĩyo mwarongororia mwana mano ĩkamũthamakĩra kĩu wamũrongoreria no gĩkamũthamakĩra tũtingĩtuĩka tũrĩrongoragĩria maũndũ maitũ mothe njohi nĩkĩo gũtarĩ rũrĩrĩ rũngĩ thĩinĩ wa Kenya rwĩna thĩna na njohi ta Gĩkũyũ tondu twatuire njohi ta gakai kangĩ maũndũ maitũ mothe ikamũratina gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Mũgĩkũyũ ahũthagĩra na tiothe manyuaga njohi rĩu ndĩragĩkora akĩmĩrikĩkĩ mũthuri wa my sister na Georgene nĩ manjĩtie kũruta magongona na iria na makoiga Mũgĩkũyũ nĩ ahũthagĩra iria athuri acio ndamathomeire mũno ngĩmwĩra rĩu akorwo harĩ andũ ndamenya useless nĩ inyuĩ tondu akwa mũranyua njohi thaa 5 gũtirĩ wĩra ũngĩ mũkũruta mũgũcoka mũthiĩ mũkarĩra mũtumia rũhĩ he irio na ti irio rehire tondu mũrĩu ndarĩ kĩndũ angĩinũkia mũthenya rĩu hau nĩho tũkinyĩte nĩ thaa 5 na athuri maikarĩte handũ makĩĩta athuri a kĩama no nĩ njohi maranyua thaa 5 rĩrĩa arũme arĩa angĩ mena hakiri me wĩra o maikarĩire njohi rĩ ũnjĩre mũndũ ũcio wanyua njohi rũcinĩ mwarimũ mũcio agathomithia ciana rĩ agathondeka mũrango ũrĩa ũraumire hinges rĩ agacenjia mbarubu rĩ kũu nĩkuo ũkoraga nginya kĩmũndũ gĩa Kenya Power kĩ bedroom yanyu master bedroom gĩgĩtonyia gĩcenjia ngiroko to mũtumia ndehaica ndoĩ gũcenjia mũrũme okaga onaga orĩrĩ igũrũ tarĩ ngoroba ya gatatũ rĩu mathĩna macio mothe rĩ nĩ makĩrĩ maingĩ mũno na nĩ ngwenda kũruma njohi na the strongest terms possible njohi ĩyo irresponsible ĩranyuo nĩ arũme aitũ ũgakoraga mwanake rũcinĩ ma nĩ mũrĩu arorũra kambĩ ahoyagia andũ ciringi 10 akanyue rĩngĩ mwanake ũcio agatuĩka kĩbage atuĩka ngombo ya njohi mũndũ ũcio ndangĩteithia na we aremwo nĩ gwĩteithia ndangĩteithia mũndũ ũngĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ mũno twĩ naguo wa arũme na njohi na ĩtagwo njohi tondu wa kuoha nĩ njohi mũno yatua kuoha ndĩrĩ itherũ yohaga mũndũ ũkombo wa biũ na no nginya arũme metĩkĩre mamĩmenyerere na njĩra ciothe nĩ ndĩrona ũrĩa gĩthaa kĩndengeretie mwarimũ mũcio na mathĩna maya ma arũme nĩ maingĩ mũno na rĩrĩa rĩothe ũiguaga ngui igĩkũga ũtukũ ikũgagĩra arũme waigua ngui igĩkũga ũtukũ ũkamenya nĩ arũme me bara waigua mĩcinga yatathũkio na hau tua ũkamenya nĩ arũme marathwo nĩ arũme arĩa angĩ ũguo nĩguo arũme mahana thiĩ njera ũkore arũme arĩa mekuo nĩ 100,000 arĩa mekuo thũ cia arũme nĩ nyingĩ mũno manjĩtie nao ene tondu mũndũ ũmwe mũrataguo mwarimũ mũcio agĩgeciria gũgũteithia ateithĩtie atumia 20 arũme twendete mũno gũteithia atumia gũtira makania kana nĩ wene kana nĩ wau gũkĩra gũteithia mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ nĩkĩ arũme makuaga na mathĩna mao nĩ gwĩtigĩra gwa gũkwĩra ũkanjambie ũkiugaga nĩwe wanjĩkĩire tondu nĩ kũrĩ atumia angĩ nao memĩnyua mahana atumia makĩrĩtwo nĩ atumia angĩ gwĩkĩra kaũndũ kanini ũũ hakuhĩ oke gũkũ kwa Inoro arehere tabarĩra na tabarĩra ĩno yandĩkwo atĩ nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe nĩgetha oke akwanĩke nĩ ndĩrateithirie mwarimũ mũcwe ngorete ngari ĩtarĩ magũrũ ndĩramwĩra kembia ici thiĩ harĩa ũgũre magũrũ mana wĩkĩre mũtoka ũinũke nĩ mũndũ ũmwe agĩtigĩra gũcamba ndĩrameria mũka wakwa nĩ orĩte mamũgĩra marokire kũnyanĩka gũkũ na nĩo mangĩragĩra mũka wakuora igua maũndũ marĩa mathĩnagia arũme ndĩrameria mwanake wakwa nĩ ahiranĩte ihu ndĩcirĩtie mekũhe kĩhonia manathire makĩanagĩrĩra na nĩ wamũhunjia ĩ mũrũ wa mũhunjia ahiranĩte ihu wĩra ũrĩa araruta gũkũ rĩ rĩu nĩ wakũhirana mahu
nĩ ta handũ haraikarwo thĩ andũ othe marenda kũhĩirwo mahu nĩho arathiĩ nĩwe ũraruta wĩra ũcio o gĩcambio citũ nĩ ciathira nĩ yagĩthira kweri nayo tũtigathiĩ nayo next week ona gũtakĩrĩ ũndũ tugĩte mathĩna ma arũme ona tũtanakĩaria kuota rĩu arĩ thaa icio rĩ rĩu ndĩona yatigaria sekondi nini mũno ciahande thaa ithatũ basi gũtikĩrĩ ũndũ tũkuga tũgũcokeria ngatho andũ arĩa othe me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ ũmũthĩ ndiahota kũmũtambũra no ĩtĩkĩrai nĩ twakena mũno gĩkunga Wainoro reporter witũ kũrĩa Kiambu aranjĩra atĩ he hĩndĩ andĩkĩte rũgano rũu rwa kanitha wa AIC na PCA harĩa Ngarariga no rĩu rĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ o mwega toguo tũigana arĩa othe mũtũthikĩrĩirie Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria nginya diaspora nĩ twakena mũno na nĩ twacokia ngatho Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega asante sana nĩ wega mũno tuma na Wandaro tabarĩra-inĩ njega mũno na maũndũ marũme no tũkamaria weekend ĩrĩa ĩroka Ngai atũteithia nĩ wega ngwĩre rĩu Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda thĩ nĩ ngũgwĩtĩra